muthia ya muthenya wa muthi ira tuko tugithie thibitari-ini citu tareke nguria wirika guthie thibitari ri utari murwaru ni roigwa ringi no kugura igwa ni urenda guthi kurorwo ni uthiaga ngari yaku na wewe na ngari ora ndorera kana ona ni thia na ngari kana ona ni uri nduthi yathira yakana yakinya mileage ni utwaraga ngari ethie kaitwo wiro ikathie karorwo we ni wikaga uguo macio maundu mara tukwirorera kana tuko tugithikiriria muthenya wa muthi megi horo wa kumenyerera mwiri witu ona hindi gutari na ndwari ni undu wa ndwari ndikanoke thini wa studio ndina gitari witagwo Hamis Kote. Ndagitari Hamis Kote akoragwo kindu gitagwo chiropractor tondu abetia physiotherapist agethia kiongerera mathomo akiongerera undu ungi witagwo chiropractic. Chiropractic ni tukwirwo ni kuga atia na ni makoragwo magithondeka na njira ihana atia na kindu kimwe njui atekaga ndahuthagira dawa ni ndirahetia kuhana atia ndagitari ni kwega muno githinji yes ni thengi muno ni kunjita guku muci umuthi ndinoka na kamundu karia umuthi ndinoka na kamundu yes ndauga njuke twaranirie turi ithuĩ nigetha tuone kana tugitagaragĩria andu wegega na nyambiri na gucokia ngatho muciĩ wa Inoro ni undu wa gukihe kamweke ga guka guku rita rĩa gatatũ niguo na njokerie ngatho aroreri othe a Inoro haria magikorwo mari ni undu wa gukorwo ningi muri hau mugiturorera na aria manona show itu na magoka gwitu na magataithika na aria matagitaithikire no twagicokeria Ngai ngatho no muthi no nyende tukigue tukerereria horo in details horo wa mwiri na uria mwiri utaga wira gitumi kia gwite ri ni tondu ni ndiamenya turorete mathiguko-ini andu ingi mwiri tukoretwo tukiruthia wira mwiri kuma January twahurukia mwiri witu tutitwa uhekanya gakwe ni kuri mwiri uria guikiria riu hindi no niguo andu mekuhuruka he thina wa gukorwo ati twarutithia wira mwiri na turatuikarite ma office-ini ngicoka tugaikare handu tukome uguo kuria Mombatha twiroreire mai ngwire githinji mahitia maria maingĩ ũngĩrora nyonete nĩ atĩ ta bũrũri tũrĩ arwaru na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo tũrĩ arwaru ta bũrũri nĩ atĩ twaigire ndawa kĩndũ kĩa mbere mwĩrĩ wĩkũrwara na hau nĩho mahitia marĩa manene mekĩkĩte nĩkĩ tũbataire tũcoke he Bible kana he mabuku ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ the human body is fearfully and wonderfully made. Uguo ni kuga atia ni kuga atiriri kihonia kia mbere kia mwiri gi thini wa mwiri waku tondu niguo Ngai ombire mwiri waku hana na ucio ni undu wa mbere. Undu wa keri Ngai agicoka akiuga atiriri turie na tuhote kuhe mwiri ucio witu kiria kiumaga thi kiria kiumaga thi gikora kuma na thi umuthi ungirora irio citu hakuhi ciothe ni processed ciuma factory indo ciothe citu ciuma katathini na kindu giothe kira katathini ni processed na tikiega muno he mwiri waku no undu wa gatatu ni kuga ati mwiri witu ni uri map toria o kindu giothe thiini wa thi kiri map uria giathondekirwo mwiri witu ni uri map uria wathondekirwo na ungirumira map yo uria mwiri waku wathondekirwo mwiri ucio ni ukuhota kuruta wira na ria gatatu uhote gukorwo githii na gwika mazoezi ukorwo we active ungihota gukorwo na indo ici ithatu mwiri waku kuruta wira uria kwagirire no riu ithu uria twikite ni ati twiciragia mwiri twiciragia ati tondu ndawa ciho chemist-ini tondu ndagitari meho thibitari-ini ndubataire gwika undu wothe wa gutuma mwiri waku korwo ugifunction wega ubataire gukorwo ukiwa abuse uri ukwenda ni ta kugura ngari ukamitwarithia ukimihorithagia marima ugikaga ndukamika service o hindi yaje kunikanga hindi yo ni rotengera garage riu wacha ukarora atiriri costing yaku ya guthondeka ngari iyo iko iguru gukira mundu ria ngari yake regular ni athia igekwo service na ithi kura muci wa human garage wira witu ni gukorwo tugi service mwiri wa mundu nigetha mwiri wa mundu ukorwo ukihota kuhurana na mirimo ukorwo ugikuhe hinya uhote gukorwo ugigutugira we uria Ngai intendete ukorwo ukiruta wira. Thank you muno ndagitari ndeuria atiriri na niwe gatwiyurie na taruniki utari na ira taruniki gatuma uke gukumaguru matheri tondu ona kahinda gaka turi ni kahinda karitu thiini wa health ni undu wa tariu horo wa corona ura rathi kingihaga maundu maingi marathi makingihaga na andu ingi ni mahinyirikeire kimbeca ni mahinyirikeire maundu maingi muturire-ini no makona riu ugakorwo nginya horo wa health ni very expensive hari andu ni njukite ha ngoro ngira andu ati health ukorwo na good health ni free
only ugikorwo ni kwenda kurumirira maundu basic maria Ngai atuhete nature. Na one of them ni guthie maguru matheri. Ungithie maguru matheri mwiri waku wikaga kindu gitagwo recharging. Tondu mwiri, every cell in our body ikoragwo battery. It's a battery kanini, ni battery. Na battery no ichargeaga mwiri nigetha mwiri ko na energy na potential ya kuruta wira uria rutaga. Koguo hindi ya we wa kinya thi, wa kinya ground, wa connect na mother nature, ureka mwiri waku ni guchargeaga. No igwa taru hindi urakinya ndiramini woka maguru guko ginya studio utari na kiratu. Eni hindi urakinya thire wathira ni kimwiri wikaga hindi urakinya tiri kana hindi ya mundu taru ni thirute iratu. Ungiruta iratu kinye thire itagwo grounding. Nta uria o nyumba nire waya athi. Koguo grounding ri itumaga mwiri waku ni positive na negatively charged. Koguo wakinya thi mwiri waku udrainaga all the negative charge na ukari charge na positive charge. Chitagwo electrons. They happen na mwiri no mwitu. Okay. Ichi electrons ri ikoragwo ile essential ya support organ function ya organ cia mwiri witu o tofauti. Okay? Yeah. Na ino ni research ikito na hena research ya kido 1000 papers ikito worldwide kuonania ati ugenda ku reduce inflammation na inflammation niguo murimu uria munene muno niguo the only single disease affect amundu. One of the easiest way gwika ni kuiga maguru maku thi. So we ugikorwo we hau mucii, ugikorwo we thibitari na ni hinyirikiire mwiri wina inflammation ni iguru, wathimo kuoneka inflammation ni iguru. Ona ukirigitagwo geria tu wethe handu ukinye thi. Na uone ukinye thi thiku itaithatu. Uone the difference in how you feel. Kaundu basic, kaundu gatara. It's very basic. Ni very basic. Niki tondu mwiri witu ubito kuruta wira na nature. That is one thing we ignore. No mundu acieragwo ugatura maisha maku ugeragia kurira thi. Ugekira iratu, indo ciothe cia gutuma ndukahutie tiri nigetha ndukagie giko. No aku. Ginya gwaka. No aku ari ucokaga ku. Ucokaga ku tiri-ini. That is the irony of life. Koguo grounding guthi maguru matheri ni kindu very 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 important he maintenance ya health ya mwiri waku. Na ugikorwo ringi nduretikio ndirauga he documentary iho ikitwo ni madagitari akuma Ruraya itagwo Earthing documentary. Look it up. Earthing documentary. Nikio kaigio nayo ratindana utari na iratu ni iratu tiko tutirithiriti ucio munene. Thank you muno. Haya dagitari tauria dagitari tiriri kuguru kwa left andu ni mamenyire we expert wa kinyira maundu megie horo wa marungo horo wa kurora ginya mwiri function wajirie itawo function uria mwiri uraruta ngo niguo kuoya kindu guthi handu kana kuoya kuguru mau ni ukoragwo we expert wamo. My son, hi son, ru ni uciarajita son, ask the doctor my left leg under my feet it pains and also my right knee pains. Ne tonjita hega the wa kuguru na iru yariga my left leg under my feet niko na ruo na right knee na iru kaingi ugikorwo gituro ni itende dira ukorwo na turo ni dira tucokaga he kindu tutaga the second brain na the second brain ni nda mundu no arigo what is the relationship the relationship ni ati gutiri hindi mwiri waku ugitura nda yaku yenjaga tondu mirimu mingi yambagiriria nda. Koguo mundu ikona aturu ne iru ne aturu ne iru na iru rutithiraga uthia rugicokaga na timuringe na aturu ne gitende nda uri ndoreka na timuringe ni ndu we fata mundu kurora nda yake tondu nda hau no ko thina uria munene tondu thina ucio wa nda ucoka ka affect the spinal cord na thutha affect spinal cord na thutha nerve cio icio igatuika ikahihinywo cia hihinywo riga kuheria icio symptoms ku maguru thi he kindu wajiri he kanyamu gako gareto fascia uka kwathaga kuma haha nginya kuguru kagatha mwiri wothe tondu fascia ni ki fascia ni neti no nataka neti kana gakohaga nyanya kana itunguru kana tita kau niko gakoragwo gathirikicirie mwiri witu wothe na gakoragwo kena layers gakoragwo ke in layers na ici kaneti gaka ri atumaga mwiri wike kaundu basic ku glide igo slide uguo mwiri witu ni kindu gitagwo a sliding system na hindi ciothe mwiri waku uko gislide ura wagirire ndungigia ruo na ndungirwara no mwiri waku uko ndura slide ura kwagirire ni kuga atia kwina inflammation na inflammation niyo ri iratuma surface ino neno ege ya kaneti ire fatari uko ege slide ira slide ni gate ni ranyitana niki iranyitana ndu wa inflammation ile irathukia mucus
ile ikoretwo ifatire kwa lubricate ki grinding iyo na riu ya affect that grinding kaneti ni gutuika stiff gatwika stiff ga compress nerves ati compress ga nerve iki no andu meciria nerve compress na nerve iki compress ga nerve blood vessels lymphatic vessels muscles indo ciothe cia mwiri ikoragwo ciatuika tight kanyamwa kahinya ciothe iriri ikohiuha mundu kaigwa kuru kuhiuhite tuko nginya uraruta ona kaigwa komete kona mundu arehumburia kuguru kuu guko ge kwinomo no kumwe kuhiuhite urakuruta boragetini nigetha kuheha he nigetha igwe kaheho he kindu gitagwo thermoregulation ni kuga atiriri we mwiri witu hotaga gu control temperature ya rugari na heho he uria tumbitwo na uria kaneti gaka gakoragwo getikiritie ni ati kaneti gaka hinde karahinguka karallow grinding ine ya kuhinguka gakihingaga nita kuhingura tap na kuhinga koguo hinde kwina heho kaneti gaka ni kuhinga kehinga ga preserve the heat inside koguo thakame yothe ichokagio na theini he internal organs hinde kwina heho na hinde kwagia rugari muno kaneti gaka kahingukaga nigetha thakame riu igetikirio guka na iguru tugathithina na tukarelease excess heat riu ungikoro mechanism yaku ino ya regulation ya kaneti is not correct mwiri waku nduramenya gu control temperature hinde kwihiuhite na hinde gwikuhehu koguo hinde wikunikite mwiri waku ringi reciria we humburite kana hinde wihumbirite mwiri waku geciria ndwihumburite nuona na iyo ni kaneti no nginya gathondekwo no nginya grinding iyo system ituike restored nigetha thermoregulation yaku ya temperature ichoke nomo he mundu ajira ni umuteithĩtie muno na ndaiguite agiuka wega muno niki gicokaga muthirimo naguo tondu riu twari horo wa maso nginya gatende na twari horo wa iru no muthirimo ri uturaga niki kejugi atiriri githinji uria ithu tuthondekaga ri tutithondeka kiga kimwe turoraga mundu are incomplete na nikio muthi ndoga njuka na itubiri haha ndiri urage ukionaga na twariririe horo wario nigetha tuhote ku understand uria njugaga ni itharukia ni itubiri thi ni itubiri thi ndina handu ha gurikira one twabe turore tuone ati itubiri riri hatiri handu rina edge ni to be complete na itubiri complete ri ketweke guonia itubiri complete oguo ri ni ukuona hena the yellow yolk yeah mururu uria wa yellow hena the white yolk giki kia white na hena gishell no ningi twarora haha thiini ri no na hena kindo ta kaneti kangi karatigwo na thiini ka white haria no akona koguo mwiri witu ri no nginya tuhote gukorwo tukiurora in 3 one the structure ugu mwiri witu ubito kiga giki kia mwiri giki physical giki tuonaga giki physical nikio shell ino nikio gikorogoca giki kiria twikiraga mwiri-ini witu kuria ri nikio kinyamu kiria giki kia white white yolk itube heha white na heha yellow giki kia white ri nikio ru kiria turaria ni kiria turiaga ni mo maguta ni fuel ile tumaga mwiri wiki atia hote kuruta wira gaka ka yellow ri niyo DNA kana niyo life na iyo ri generate na guthie movement tondu hindi no rathie mwiri wa grind ukosaga friction na friction iyo ri produce kindu gitagwo piezo energy ni form of electricity ni thitima na thitima iyo ri niyo charge mwiri witu ukota gwika atia kuruta wira uria wagirire wanyita koguo ri itubiri riri ungitura ona na gacindano kanini thiini uingirie rira atire maica itubiru ni riathuka taru uria taru gori mari tari ikorogocere ungitheca handu o anywhere na gacindano break that continuity itubiru riothe ni riathuka the same mwiri witu ungigia gathenya mona mwiri witu ungigia gathenya ringi utwist guoko utwite guoko haha uthio thondekwo o haha na matika thondeke kundu kungi miaka ta 10 iguka watha wakorwo kirira ngiro kana ukorwo kirira mugongo na riu ungiha ku connect injury ino na mugongo ucio ni ura assume he mundu ranjirie baba wao ri agire accident 20 years ago na riu disk yake ni iraimania na atiri ndwekite
niki tondu accident iyo agire ri uria yekire ri yathukirie gi physical structure giki kigia dent nona kigia dent na njari na tuona itumbiri na iria ithatu ri nginya ria thiini to igutuika affected mwene wa irio nginya uria uthiaga igutuika affected riu over time horo ucio thia ugitikaga ate ukinyitana mwiri wa compensate na different ways alafu wakinya handu gatuika ndungihota ku compensate ni mo ukanjia gutura na riu pain ikoragwo pain in fact uiguita ruo fatayo kwa mundu mukenu tondu waigua ruo mwiri waku ni ukuona urakoni akwira he kindu fataire kurora na wakinjiria hindi rengi wokite atiriri ruo ni sign ya hindi ya murimu theremete biu na gukwira ni sign ya gukwira hena kindu fataire kurora niki tondu pain ni o sign ile Ngai atuhete ya gukorwo igitwa alert mwiri witu ni uragwa na riu guonia atiriri ke guonia na to simple to spinal cord ni agikoi raithi ko tukihota go explain spinal cord na thiini tuli kalima thiini ugita utora ndoraga ikorogo cariri ona no nginya itumbire ndoraga no ndu umwe he nerves yetagwo motor motor ni kuga ati itumaga uhote ukorwo wina voluntary reaction ya ukorwo kioya karathi gako keheria ugacokia iyo ni controlled actively ikontrolagwo niki iyo ni active niwe ora control ni nerves ni nerves niwe urahota ku control we mwene ni action niwe ni ureira ndira kuoya thimu koya then hena ingi cietagwo autonomic ta kuhuhia ta ngoro yaku kuhura nduri control iyo ni automatic okay wanyita and then hena nerves cietagwo sensory ni nerves ile cituiraga uria nakuja uria mother nature environment yaja na ithui ni tuwira ja kwina riua kwina rugari kwina heho ungihutia mwaki ni ukuhia no anyita riu system ici ithatu ri hindi ciothe no nginya ikiruta wira hamwe na hindi ya system imwe yacio itararuta wira kiria tugiaga let's say to example ya rigi tuge rigi ni wagondoka kuguru akono wagondokete kuguru ri wathukia motor function nona kogu eno ni uguthondekwo hone no thutha wa kahinda ukwaje ku develop weakness uchoke waje ku develop muscle tightness kana spasms uchoke waje ku develop fatigue uchoke waje kuigwa gukorwo we tight kogu gikondo na thondekwo ni tuge guko ni kwagondoka na ndinathondekwo ria kwagiriire ni guguthondekwo na kuhone na guruta wira no gwacoka gutwika weak ni over time ni over time gugutwika weak no anyita haya ici ire nito ignore rimwe waigwa rigi muscle weakness no kunogerera waigwa muscle tightness ugeka massage no yona ndũretha niki kiratũma igua ũguo true on the other side autonomic ino ya affectaga blood vessels organs na glands nona nikio nayo gatuhe signs cia allergy kugondoka kugwa gondokete guoko unrelated as kuhana ni ukuhe allergies na sinuses na ni ukuhe low energy ni ukuhe digestive problems ni ukuhe breathing problems to hindi yo several years later no wanyita yaike karagai yaika karanga waigno kana waigno okay riu ici ri cithia miaka mingi muno ici no gwe symptoms ici kaida kana niki tondu ici ni indo ungithii over the counter weke ate uguraga tawa umerie ringi uthi handu ikeka massage uiguta wagira riu hindi ya mwiri ugatwika overwhelmed ri niyo mundu igua ake ukaje kuigua kwaje kuona ndu neje kuinamirira kaigo ndu maikura he ndararuga maega githinji riri ngire kwaje kuigua ona wethe gicheji hanini uguo ni wa mbere kumenya nona ndekejekera gafurana ndekere kagoti alafu muthenya wa mithenya ugokira ugathi ukainamirira kuoya kindu ukaigua ko disk ya mugongo kana rigi kindu kingi kana rigi ugokira kiroko kaigua hi ni ndiramenya niki ndi murwa pain ikambiriria riu by the time pain irambiriria haha ri ona waje guthondeka ri tuguthondeka ki hau hanini tu pain nona tutigo consider kaingi indo ici na tungia consider indo ici bado roko turi arwaru nikio onaga nikio gijugire dawa ni njega it is just that dawa defatire uko first option ya healing first option ya healing ni mwiri waku mwene na nikio jugire health is free and health is simple
nä ithuä tå mä complicateaga å ngä gå thiä magå rå matheri wä deep breathing wä simple exercise å gerie kå rä a basic healthy food na healthy food nä njugaga atä rä it does not have to be expensive. Healthy food nä kuga kä ndå gä tarauma box kä ndå gä tarauma rap ĩyo nĩ healthy eating tondũ indo ciothe cigũthiĩ through a processing process nĩ losaga a lot of their nutrients iria ikoragwo irĩ essential he mwĩrĩ witũ. Koguo andũ aingĩ arĩa mekaga mũndũ ikaraga thĩ ageciria tondũ niĩ ndĩraturwo nĩ handũ rĩ me am healthy. No gũkorwo ũkĩigua ta wĩ healthy does not equate kuga in good health. Good health thimagwo na healthy function. Na ndirikana henda gũkũ nĩ ndakwĩrire test ya kũmenya kana wĩ healthy nĩ ũkorwo kana ũhote gũ squat kĩoro gĩa gĩcagi. Ũngĩkorwo ndũngĩhota gũ squat kĩoro gĩa gĩcagi wĩ thĩna-inĩ kĩrĩa gĩa gũchuchuma ũngĩkorwo ndũngĩhota gũ squat kĩoro-inĩ kĩu ũnjĩtĩkie kana gwĩtĩkia wĩna thĩna. Na tũraria ũhoro wa ta ndagĩka cigana gũ squat go squat ta na thĩna go squat freely tũnyithie matũ nĩ nginya nĩ matũ nĩ mwarimũ wĩ punishment rĩ. What normal? What is healthy function? Ndagĩka cigana? Healthy function nĩ kuga atĩ no squat no ngwĩra tũ squat na tũikara nginya ndagĩka ithano kana 20 kana ũtagũ strain. Nĩwona tũkwanjia kũruta ndũrĩ andũ aingĩ mahana andũ aingĩ masquataga hanini ũkona mũndũ ũkĩrĩrie mwĩrĩ wothe ũgĩkorwo nĩ ũneka ũguo rĩ mwĩrĩ waku nĩ ũkwĩra something is going on that is not okay. Okay. Haya rĩu rĩ watwĩra tũkinye nginya thĩ Njaga wa Kenya Power rori atiriri na shabiki witu ihoro wa giko kira giko uthi andå aingä arä maciarirwo in the 90s andå aingä maciarirwo in the 90s mathire thukuru 90s na gucoka na thutha mathire thukuru barefoot makuaga muhu magaita kioro na makinyanga kuu na tutiagire any epidemic ya andå makuire nä ũndũ wa mĩrimũ tũragira germs tukariganirwo atiriri gutiri hindi ungiurira germs tondu wonawe we part ya germs na mwiri witu yurire nothing else other than organisms, various bacteria, various fungus, various viruses na ciothe interactaga na nature. Nona koguo kwa kurira germs itumikaga more sicker than healthy. Tondu go have a very good example tena hidden in the corona ugra ginya death rates cia andũ arĩa aingĩ andũ arĩa maikaraga in areas that are not considered very hygienic mena less infections na niki tondu mwĩrĩ waku ũtuĩkaga strong the more it is exposed various organisms viruses bacteria mwĩrĩ waku ũthiaga gũtuĩkaga strong niki tondu mwĩrĩ witũ ũthiaga ũkĩregenerataga. It's a regenerating system. Ni mwĩrĩ wikaga ũkĩripega mwĩrĩ witũ ti kĩndũ atigithondeka gĩkaiga hau gĩgaikara ũguo no constantly mwĩrĩ witũ change in every day mwĩrĩ witũ thiaga gũchenjagia every day ũrĩa mwĩrĩ waku ũrarĩra tiguo ũrĩ ũmũthĩ na that fact ati mwĩrĩ witũ thiaga gũcenjagia every day nĩ kĩndũ tũbataire gũkorwo tũgĩtake na tũkarora na ũndũ wĩ serious mũno tondũ ũrĩa njũkĩte kuona kuma ndambirie practice alternative medicine nĩ atĩ uria kagogo kahota guikara miaka 300 na kaikaraga uguo niki kahota kuirenew after 150 years muona mwiri witu ubite wina the same capabilities ni kuga atia kagogo gukinya miaka 150 ri komboka gathi kundu kirimaine kundu kwina ihiga gakanyithia mukanyo wako nginya ukaunika gaikara hau gageterera nginya mukanyo ucio mere wamena gacoka kwa mukanyo ucio gakaje kuruta ndwara tondu nomya nina na ndingihota kuhita karuta ndwara icio ciothe na ruo ruothe gacoka gagetikira ndwara icio ikahona nigetha hota kwinyitirira gakote gukura mathagu gacoka geterera mathagu mamere nigetha kahote gwikate kumbuka. Haya ni wega muno ndagitari wakamwira twirite kuri ukoragwo na tuhe namba ya thimu ri ta twire atiriri thaa ici rorete maundu ma mathigo kune maundu mariko twagire gwika ma kwimenyerera mire itu ni ndigira andu ika maundu mothe in moderation thie ukenera na andu aku thie uchere kuri andu aingi no ni important kwaga gwika maundu na excess ungiaga gwika maundu na excess mwiri waku uko ugusavuria kwagirire na twarikia festival no season ni nene ya kuria na kunyua ri take time January o detox
clean giko kiria giothe wakorwo waria uria wakorwo weka mwiri waku ta uria ungicenjia wiro na filter ngari-ini yaku nigetha mwiri waku uhote gukorwo function ya kwagirira. He namba yaku ya thimu? Namba itu ya thimu ni 0713 030 395. Msokera ringi 0713 030 395 kana 7 ya 7 kana 9 mwisho haya he mundu ajira atiriri ati ena space ya disk nona disk yake ndiamenya disk ni reko disk ni wamenya hali cia mugongo ni hana space ko iratu maturwo ni maguru uguo tutwaranaga uguo ni gutwarana ngeto uria disiikaga ri no me disk ya mugongo akaroga hana ta neta kibara ko gihana kibara na disk yaku igitura maguru maku either maguru maku mena cons ona cons kana rigi ciara ni irahinjanirwo guo niki tondu maguru maku na the spine ko ikindu giki kindu kimwe ta njira atiriri kwina kihoma tha ici nete mundu agika mwiri wake nigetha ukahura tondu wajira ni viral na wajira ni iratwarana homa ni iratwarana na nginya murutire waku wa mwiri no guo thondekaga basic ungirwara tugakome number 1 mundu akigwa agitorotoro wina homa na mundu agwa kuma nyumba ungikoma uheaga kiria kiraguthinia field prayer uko kwa attack na nikiona wathi thibitari urecommenda gwika physiotherapy go exercise so it's very important. Number 1 ndugakome. Number 2 heke digitagwo deep breathing na deep breathing no nyende kuheado a very simple formula itagwo 478 nikuga ate ukahuhia thiini ukahuhia thiini a count of 4 ugatara 1 2 3 4 utarute riera ukihuga gina thiini wakinya 4 na ni manioro tikanua manioro okay ugachoka ukahold miruke mehe umwe count of 7 alafu mehe umwe ukamerekereria kahora count of 8 uka repeat that process 4 times ate hihie so like this in 1 hold exhale maita maigana maita mana yaiko mundu na homa ragiturwo ni manioro kana na kindu kiu giakiro kaigwa manioro magitura no nginya ukoro ki overcome that discomfort no nginya push mwiri waku overcome the discomfort nigetha wigue wega pain is not a lifestyle and no without pain there's no gain. Haya utana hena bari gitondo kirio ndu na mundu tana menyitari kimira ni kigekaga mwiri kimira hinde mundu raita kimira kana aruta kimira ndikuga mwiri wake hana atia kwa mwiri wake wina inflammation tondu kimira niguo the only disease there is no other disease na kimira niguo murimu na murimu ni kine inflammation kimira na inflammation koguo ndia mwiri wako raruta kimira kiu nigo shed that excessive mucus iratuma mwiri ucio ga function uri hana nita ukorwo we swimming pool ni raka ata nira kweta gote nitora drown aya ko kimira kafada ke kimira kiume giothe kimira kwenda kimwe kimira kenda kiume nigetha giko kiume mwiri ni kwegeria rageria gweka atia kuririze giko kiu tondu the more you keep that giko thiini wa mwiri ni gutheremia ratheremia ki that inflammation kiumaga ku haha thiini na ha thutha kimira giko everywhere mwiri witu wothe ni kimira tora nguonire itumbini riri kira ge separateaga shell na white yolk na yellow yolk ni kimira unaona na kimira kiu nikio gichenjia density gituke either kiigi kana kinini tugia murimu. Thank you muno dagitari mundu no ahone ruo rwa taruni nireke njuge ngikane ndaturagwo ni ngingo muno na ngaigwa no ukaigwa atiriri ngingo iratura ukaigwa nginya ukihugura urehugura mechanical ta kirori na hatire handu na wahurwo bica gutire kindu again ni ura njugire kana tigaka gaito gangigatha na mahitia I mean unfortunately medicine ndirakinya hau rita riri ya ukorwo twina enough technology ya ukorwo tukidiagnose stiffness ya fascia na imaging at the moment kaigi adu mana diagnose tightness ya fascia ni through movement na through function no ni in my experience ni jeteketi utire murimo tangihono. Thank you muno ndina message hakuhi kumishira njira namba ya dagitari tena ugatukahora turigetha turike mathamba itu ni mathira 0713 030 395 or 7 0713 030 395 or 7 riu etondu wi muithira muri ni ugutendera thigo kwenjaga ya Christmas muno
ni undu mwe ni ngurite na Christians ngurite na Christians muno na my experience ginya haria nginyite turutete wira muno na Christians na dio aratakwa Christians ni ma celebrate hida tuna thiko ya Ithiramu na ithuni ni tumakenagirira na tuka celebrate na hida mena thiko ya Christmas koguo ni ndiramuhoera Christmas njega mwaka mweru mwega na atenga turathime next year tukorwo twina ihinda ria thayo he bururi witu na korwo twina ugima mwega wa mwiri niguo asante wacoka ungethirie timu yaku itogoretio ni Jacob nego magaithie muno thengio asante ucio timu nake tego Dr. Hamisi Kote tukaire uhoro wa ugima wa mwiri njeni wathoma maundu maingi muno megie uhoro wa mwiri waku wona ugika kaundu ona guoko waku kia kindu wagua hatiri andu haragutura no gugaikara ugathie ugacera ha thibitari ugarorwo kana wi sawa no muno no igua njire ya huthu muno ya kumenya kana wi sawa thiire kero kia irima wathikira kirima wona ni urahota guthie kioro wega iri nuge mwiri waku wi sawa no ugithinika ni ugubatara guthie garage ukororwo ni kimwiri waku wina thina tugicokereria tondu twatahirira tabarĩtu ya inoro rucini icokere gucokena mohoro maitu na njira nguhe ma ithaa rĩrĩa thaa 3 thutha ũcio tucoke tuthie tabarĩra ya Kimuri kuria meguthio na mbere na kurora uhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Ni ceceni ya